Igeria-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arutwo arĩa othe mekire kĩgeranio gĩa KCPE nĩ maingĩra secondary, Ministry ya Gĩthomo nĩ yambĩrĩirie mũbango wa arutwo a kũinũka cukuru-inĩ itiganĩte. Mũbango ũyũ, Minister Matiang'i akiuga no ũgũteithĩrĩria kũnyihia mũhatĩkano nyũmba-inĩ cia gũkoma macukuru-inĩ ma secondary. Yesterday we pulled out 29.5 billion shillings to support the public funded secondary education. So those of you who are here who are moving into public schools, we have already provided capitation for you to the tune of 22,244. Thirikari yugĩte nĩ ĩigĩte keheri kĩgĩna kĩa makĩria ma bilioni 6 nĩguo kũhotithia kuongerera namba ya arutwo arĩa maraingĩra secondary. In the last 1 year alone, we have spent 6.5 billion in infrastructure development to increase the number of classrooms in our schools so that we have the resources. Minister Matiang'i aroiga no nginyagia mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo mathiĩ na mbere na gũcenjio kwa arimũ anene a macukuru nĩ mamwe mamo. If you are a school principal, I don't understand why a principal from Siaya cannot be principal in Kiambu. We have been trained to go and teach. Let's go and work and serve our children. Serve all these children God has given us, wherever we serve them. Matiang'i ekwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra arutwo arĩa megũthoma rungu rwa mũbango wa Wings to Fly. Dr. James Mwangi nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩria mũbango ũyũ, akiuga kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie nĩ mahotete gũteithia arutwo karondo arĩa mekĩte wega na matiarĩ na ũhoti. This program has enabled Kenya to send to the US the highest number of scholars than any other country on Africa. Mwangi augĩte arutwo arĩa mageragĩra mũbango-inĩ ũyũ nĩ mateithĩkaga kuona tiga o gũthoma mabuku, nĩ mathomithagio maũndũ megiĩ ũtongoria na mĩikarĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.